hamwe na muriganio witha na itiguo ndamutuma kamiti-ini ya kiria ya trade akandetera ni undu wa thoko ya Kĩonjo na ni ndiramutetea ni undu wa thoko ya Gĩtũĩ. Thank you very much. Andu akiganjo muriaga nie njitagwo Njino nyumite itura riri ria ndarugurire murigainie na ndimwire otoguo gavana werwo na nitukugeria kinya gukinyira Kagombe na ari angi barabara ino ya Mũmbũi-ini imwe no mwena wa kwa Rũgongo na imwe wa Kahũra mwena wa Kĩanda tumiki sure barabara iyo ni yagira na ni wetha andu aitu maikare wega undu ucio ungi wa muico otoguo Kahũra oiga ni ndathiaga kumutetera thoko ino kamiti-ini ya trade nake no turateta nake thoko ire ya kuria Gĩtũĩ na ni twi wega ati thoko icio ciingiha guku gwitu ni tugukorwo tukihota kurithithania biashara uria kwagiriire kiugo governor ririkane thoko ire ya Gĩtũĩ na ni wetha thoko ino neria cikorwo cigithie uria kwagiriire. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante. Ha nao tuna mheshimiwa witagwo Mama Yo. Mama Yo. Andu akiganjo mwekuo. Kiganjo power. Gatondo power. Jetagwo mheshimiwa Grace Wanjiru Hinga aka Mama Yo. Geithio cio ngiumira ni ageithio ni Mama Yo. Mama Yo thuretwo itura retagwo Kabete. Kabete ya Gĩthomo kuria Kabete sub county na tokete kumagaria mheshimiwa wanyu na makiria gavana witu wa Matangi tondu riria tongirio bara ni athuri na atumia tuthurete ambunge agima mageciro ya megothongothia gavana witu tokemera Karotho wa Nduri ithuĩ tutigwetekera gavana witu ahutio tondu haria kuremwo ni kuruta wira no hoto kuremwo ni kuruta wira ithuĩ tigwe andu aitu ni muigua maundu maria matararirwo ni Kahora maundu makiria ma 10 na Kahora aratwikire niwe number 1 thiini wa MCA maito na turaiga ona ithuĩ ni tukumucinda riu turoria tongetiete ithurano ni gitukamucinde hau nega tutikamucinde atiriri andu aitu tanjiragia andu a Kiambu ni inyuĩ mutumanite ihinda riri tukoretwo na thayo turute wira murenda wira kana siasa no mwetekere kwera ambunge aitu a Kiambu aria twathurire matige siasa metekere turute wira ni mukwenda tuthi tukere ona Kagombe ucio wanyu athia gathondeke bara ambe arute wira tanjirei andu a Kiganjo ni inyuĩ muratumanire Rigathi wa Gachagua akaimpeachwo koguo ona inyuĩ muraiga mahutie macio mangĩ no matikahutie kĩrĩma miaka ni 10 ya gavana witu Kĩgĩmani wa Matangi miaka ni 10 ya mheshimiwa Kahora ona inyuĩ mwathi kuria Kabete merei mutumia ucio sawa no riri angigoka ri mugakihingurira mirango ndigwa andu aitu thengio muno. Asante sana. Hana hode na mheshimiwa Brian Imbala onoe mubaru ya wa mbere guthurwo thiini wa Kiambu akoragwo kuria mwena wa Kahawa Wendani Murairuhi. Hato na mheshimiwa Wairimo mheshimiwa Wairimo ni nyendaga kumugweta muno tondu ndeithagia muno ni ndirathomithia ciana cia new computer mweri mugima rori iratura ukuyurura na itiguo ono ani connectire na mutumia witagwo Maria wa Mboi wa Ruto ni mamumenya ni murimo muroto ucio na agituteithia na koguo ni ndimutamburite muno muhurire Irohi rwega no aguko gwitu mwena Gatundu South. Tuna mheshimiwa mkuu tuga Mungu wa mkuu ni mkuu aumite kuria Bibilioni muhurire Irohi rwega. Tuna mheshimiwa Alice alikuwa nominated kuma mwena wa Kiambu mwena wa Muguga muhurire Irohi. Tuna mheshimiwa Icembe ria kurima riu ni ritwa ria gibande-ini etagwo Icembe ria kurima aumite mwena wa Karai ward muhurire Irohi rwega. Hato na mheshimiwa witagwo Wangui wa Matunda ni nominated kuma mwena wa Banana muhurire Irohi rwega. Hato na mheshimiwa Winnie wa Mboi aumite mwena wa Roiro tumuhurire Irohi rwega. Tuna mheshimiwa wa Mboi wa Bagi muhurire Irohi rwega nominated kuma Kikuyu. Hato na mheshimiwa Jose wa Mai tumita bo wa Mai to ni chairman wa Mai no no nda hoya borehole koguo budget yoka mukahetukia sawa sawa ni nominated ni elected kuma kuria mwena wa Chania muhurire Irohi rwega. Ni mwathira hena kaundu kamwe kuriganirwo gavana tu horerai maguta me iguru maguta macio me iguru twi hamwe ucio ko introduce ni gavana ni sawa gwenda kuga atiriri kaundu kamwe ha hena andu mahirirwo
no mothe governor ni okire kumona no na akimonaga ri twina thina thiini wa Gatundu South nyumba yothe yahia thiini wa Gatundu South ngari ya thima mwaki umaga Thika kana Ruiru niguo twerehoya ihoya rimwe tondu turagire municipality project ya mbere tuheo ngari ya thima moto thiini wa Gatundu nigetha nyumba cingihia ngari ikauthuka na ihenya niguo ndu Gatundu Ngai amurathime na mwike wega kana mheshimiwa kwihote kwaria kiuga kimwe tu. God is good and all the time. Nego ninite horo wa kwaria no tondu mheshimiwa wanyu ni anjitari na ndi mbere ya andu ake ri no ngege kumwathikira na ni murakigua nie kuma ndoka guku to tumite kumwe na governor ndoiga kuma umuthi ne ngutwiria historia ya governor Kimani wa Matangi no muhaka korwo ari wa guku atanoka kabete tondu kauru kamwe tu mheshimiwa Kahura ekeirwo ni kaiganite wodi yakwa yothe ona ndaririkana rwimbo rwainagwo ati Nairobi kuri mathire amwe guthukuma aria angi gutwara ki Kahura ngane we ndatwarire no tondu Ngai akirio Ngai ndiretikia gavana witu tondu wa wira uria arutite guku ona gwitu no egwika atia tondu aratwakira macukuru na ni areka maundu maingi ngamuthaitha andu aitu oguo muorio ni mheshimiwa Mose kwi undu ungiuka mamukariganirwo ni wa Matangi he kiroko kimwe mungirwo kaundu kangi against wa Matangi hari undu ungiuka mwehererwo ura koguo turaiga ni 10 bila unago kwa ima muguruki wa kufigana ndeke tuge 10 bila breaks 10 bila mutikana riganirwo mutikana eke atia tunawa kigajo